tabarĩra 61 cia ũthii wa nambere iria itakinyanĩire gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika itanyĩtwo gũkorwo ikĩrĩka mĩaka 3 yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa ũthii wa nambere mabũrũri-inĩ ma IGAD Raila Odinga augĩte kwaga gũkinyanĩra kwa mĩbango ĩno gũkoretwo gũkĩbingĩrĩria mĩeke ya wonjoria gĩtarũ-inĩ. IGAD Infrastructure Master Plan has highlighted the short-term priority projects. There are 61 projects in transport, 9 projects in energy, 14 projects in the ICT, and 5 projects in transboundary waterways. Tabarĩra ici itanyĩtwo kũbũthĩra ciringi tririoni 3, IGAD ikiuga kweberio kwa mawatho ma ũgendi marĩa mabingagĩrĩria mũingĩ kũthama kuma bũrũri wao nginya ũrĩa ũngĩ nĩkuo kũratũma mabũrũri maya matigwo na thutha harĩ mĩbango ya ũthii wa nambere. Delivery of infrastructure on a regional scale remains a sure bet to spur trade and manufacturing that creates jobs. Let us think on regional and continental scale. Kuona gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma ũbagũku wa ũgitĩri na ũgwati wa ng'aragu, IGAD yugĩte tabarĩra cia ũkũria no ikorwo irĩ kĩbonia kĩa mathĩna maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.